ithatũ na 184 gũkwĩrwo atĩa ũmũthĩ
Jehova
pastors ndio ya kanisa adui natumia ndio kuingia na kesi ya wamala mwe bala ni roho ngoko ni komo kaga mwe mwaki ya kwa mko ageire na itane kwa ndio no meneko la gwita faulu ko jaha nigero kia tuko kwa geography yangu kwa kutani na geni ndio ya kukaribisha so kwa hiyo hali ali afadhali ndio kuingia huko ile kaida hiyo ni mmoja sasa kutoka Rana ni omude ni gogona na igogona ni rikiri eneleo midwa gwa omufia oyiye ati ogerikiri mugebo wake ugo mude tukitengera kwa nyanda rodeosis mahewandu wa wira areme unabe kutawia wa Ngai na nikio tsana nisi so hapa ni kwa kwenda kwa mweli akema ndio wakiseka na ndio wanaikuru na iko isi ndio kama mwenye wako tayari wanaikuru ni hapa tarabu yoke hau tugeni ndio wakadoi kako ATCC kwa filia ruguru mtu gati wa kwa japo fika kwa baba gowe na bishop wako wapita baina wasira na bishop Apollo gasha wao haule hapo wakadelia kwa hivyo mbona wanaikuru mwenye ndio hiyo haule ndio mwenye yoke kama mwenye ndio tatole kujule ko gari mo ko ko na kutumia kwa kwa huko maiko huko ndio ya mwana mwana ko eko roga mani ke dole bikuo amen usio kutumia wako na mtiriko ile huko ndio huko ndio sina bwana ya roho sho toka ni mmono ya ndio kana tatume ko idania so tafadhali waona kahida tugakahudire na witharo waki wewe waheoga idania wadia kiboke mwe na wehere wala ni roho sho tutana ni kwa turoga tuile kwa na baigana kwa ya roho na kugwaja ni ndo adu aitora rere tolboko ko mwetereire adu agu munyitera kutawero wa Ngai mumenya ati adu acio ni moka kiboke mwetuige na role kwa makia bro muthenya wa muthe kwa ruruga gatiriri murithi wa musara ona kahike atia ebe rogiarama hitiro igoka na merozile we atia mutukaire te mwana wa tiroke mani ati ne goka bese menya merozile goka na hitiro igoka ne ikorarama we menyere gutika buri shiki wa manya igoro anabi
matwiraga ati bara ti kunyihira nyiha bara ti guthira thira bara no guthira na mbere mwathani arogocwo uguo bara nĩ hĩte harabatara o tuoe bendera ya Jesu na igũrũ mwathani arogocwo na kiugo kĩa Rũmũ kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ tũgakena mũno actually yugĩte nĩngakena mũno ndakinya igũrũ mwathani arogocwo so maũndũ marĩa mothe ũkũgerera rĩ nĩ atĩ bara harĩ kũhũahũĩra no twakinya kũ kĩũria nĩ kĩmwe na kĩu nĩ njĩraga o hĩndĩ ciothe wĩyũragie karanja he tũkũtũina tũkoria atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesu igũrũ arũgama na arĩa angĩ hĩndĩ wakoigatĩa na nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ĩna ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra hĩndĩ yakwa igahũka mwana wakwa mwende waikagĩra ũrĩrĩ ikaraga hakwa hĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesu ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũgenia nĩngakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani ĩgatuĩke magetha gethwo nĩ araika ĩtakinya thamaki-rĩ ĩndĩ ngũria na ngoro ndĩ gũkũ thĩ ĩndĩ ngakorwo hamwe na arĩa atheru a Mwathani maikaire metha-inĩ ehotoria he muoyo maũndũ marĩa gũkũ ngĩũria maũndũ marĩa mothe ũreka nginya ũtungata-inĩ hihi we nĩ ũgakorwo wĩ mbere mwathani arogocwo wĩra ũcio nĩ maũndũ mamwe marĩa ngwĩrĩtwo njĩke na no gũgũrĩkĩrĩria na nĩ ngwenda kũhe andũ erĩ tu kahinda mageithanie kana hihi atatũ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie njokie mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha igongona tũrĩ taimu njiganu mũhunjia tũmwe ihinda rĩiganu rĩrĩa ithano ĩtigĩtie na thaa ithano njĩrĩgũkorwo njikarĩte harĩa thĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere atiku very good nĩndĩra kũhe atumia erĩ na sorry nĩ kũmeta atumia tondũ nĩ a maitũ acio nĩgetha marũgame haha mamũgeithie na nĩ agĩikaro-inĩ gĩkĩ mũno tondũ nĩ njũĩ arũme nĩ wahunjia atongoria nyĩmbo aruti igongona nĩo arutĩrwo ũguo arũmereke itũ cokeri twambe tũhe arĩithe itũ kahinda nĩtiguo kwagĩrĩire nĩ mwahe rũtha thengiũ niĩ o thoguo mwaigua nĩ atĩ mũtumia kũrĩa tũte gĩikaro-inĩ gĩkĩ mini nyina eku nĩ ũyũ ũcio ingĩakũhe kahinda mami witũ haha kwaga kũmũhe kahinda ona inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mwĩkaga ũgetererwo ũgĩthiĩ ũgetererwo ũgĩthiĩ kũritũhio hĩndĩ ĩrĩkũ o hĩndĩ ĩyo so maitũ witũ nĩwenderea gũkũhe kahinda nĩgetha ũrũgame ũgeithanie ũcoke ũikare karibu mũtungata na ngarĩithio na nĩkĩo nyonekete ho nyũmba ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndakĩhoya nĩgetha tũtũre twĩ thĩinĩ wake nake atũre thĩinĩ witũ nĩgetha atungatage ngoro citũ na ciũragie hinya rĩtwa rĩa Ngai rĩroga tũkenete nĩ mũno nĩ tondũ wa kĩũngano kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũrona no thiũ kwa ũthiũ na tũkonana twĩ thĩinĩ wa Mwathani tũthiĩ na mbere na gũtungatwo tũthiĩ na mbere na kũrĩithio na no rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai narona Jesũ Mwathani. Amen. Thank you. Macini ici nĩ ikwenda kũrorwo. Oni. Basi no ndĩraruta wĩra tondũ oni. Wĩna ĩngĩ hau ĩraria. Basi ũkamake. Tũgũtũcihoranagia ũguo. Nderwo nyanĩre ta Jona. Mwathani arogocwo. Na ithe mũtiranjigua hau thutha. Thank you mũno. Tũkũhe maitũ witũ ũngĩ ũmwe kahinda
nake etagwo etagwo nyina wa Kambo wa kuma kuria Ng'arua iyo no kanitha itu nake arugame hu nigetha ageithia andu kuma hau he ongi umwe tuingire mwena tuhe mundu umwe tuine rwimbo rumwe njeherere retigwo kwenda njike thank you bas nyina wa Kambo rugama. Haleluya. Amen. Kambo niwe muthuri wakwa. Muthenya nĩ wakinya ũrĩa tũtũire tũhoyagĩra kana ti ũyũ nĩgetha ariũ a Harũni marehwo kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũyũ nĩ wakinya. Mwathani arogocwo. Na ihũa rĩrĩa Archbishop ahoya nĩ rĩa hinya mũno na nĩ ndaigua ũhoro ũcio wĩ wa hinya mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tondũ uga atĩ ona kũrĩa kũrĩ thio gũtikae kũgĩa ũru. Mwathani arogocwo. Athimwo nĩ Ngai. Amen. Tumũhũre makofi mega tũgĩthagia arogocwo. Marĩtwa maya ũrĩa twekire tũthiaga taũni tũkwa marĩtwa ma maithe maitũ. Ndiũ kana nĩ atũmathũkie mo. Gwĩciria. Rĩu anake akuothe metaga Kambo. Nĩguo na ndimoĩ marĩtwa mangĩ. Ndimoĩ rĩrĩkũ? Rĩu na nĩ wega ũguo. Wagatatũ ũrĩa ngũhe kahinda no mũthe mũnjĩtĩkĩre ona ngorwo ndĩrĩ mũkuo ta ndĩrĩenda. Kwamenya. No menya ũrĩa ndĩreka. Nĩ ngũmũhete. Aca ũcio nĩ ndikũhe kahinda. To maitũ witũ ũcio ũngĩ nake nĩ akinya mũcerere. Nyina wa Nyaga. Wĩra we nĩwe ũtũma ndũgame ũguo ndũgamaga. Rũgama nĩgetha nayo geithia andũ arie kiugo kĩmwe ũikare thĩ. Ona ngwa wakinye mũcerere mũno. Ĩno nĩ Amen. Haleluya. Amen. Jitwa rĩa Jesũ nĩrogocwo. Amen. Njĩtagwo Ruth wa Timothy, witũ nĩ Naikuru na nĩ ndakena nĩ Ngai kũnginya ihinda rĩrĩ. Nĩ ngari cia njikaria bara tũhaicire ici ciĩtagwo cia mũthongo na twagĩkinya. Mwathani arogocwo. Ningĩtĩkĩrio nĩ ũndũ wa andũ arĩa mararehwo ingĩtĩkĩrio no nyine rwĩmbo rugaga we Ngai akũhe wĩra tuĩka mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ gũgwĩtĩkĩrĩka. Nakũhe. Thank you. Nĩndĩrathĩa. Gwĩciria rwĩ namba 3:18 tondũ nĩ wega twaheo o wĩra mũndũ agagĩtuĩka mwĩhokeku nĩgetha wĩra ũcio ũgagĩthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Rwĩmbo rũu nĩ ndĩrarũigua mũno tondũ ithuothe twĩ wĩra-inĩ nĩgetha harĩa hothe mũndũ ararutĩra wĩra agakorwo atĩ nĩ aratuĩka mwĩhokeku nĩgetha Ngai agakenio nĩ wĩra ũrĩa tũraruta. Nĩwarũruta? Niĩ rekei ndĩrũine. Tũtuĩke ehokeku wĩra-inĩ ũyũ Ngai aratũhe na arĩa twaheirwo tene tũtuĩke ehokeku. Na atumia arĩa athuri ao nao maraheo wĩra onao matuĩke ehokeku wĩra-inĩ ũyũ tondũ mũthuri amũrwo ona mũtumia nĩekaga atĩa. Ũguo ciana iria ciothe mũthuri anengerwo gũkua ona mũtumia amenyage nĩeka atĩa. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndĩ mũcerere rekei nyine rwĩmbo rũrũ akorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũgũkĩhota no tũkĩrũine. We Ngai akũhe wĩra atuĩka mwĩhokeku wĩiga itherũ hanene mwĩhokeka kwĩ goro kũrũragwo na thayũ ĩrĩa ĩtagwo mũtongoria ehokagwo nĩ andũ na kehokwo nĩ Ngai mwĩhokeka kwĩ goro kũrũragwo na thayũ ĩrĩa ĩtagwo ũhoro wa
na maito etagwo Hana na Hana niwe ucio mutumia wakwa etagwo Debora yarugamiro haria ari niwe ucio ndono nake ni ohire kereba njokite ni tondu wa family ya Samuel Wangurwe aria umuthi muthenya wa umuthi maramuru gutuika tungati na ndagwa ni nguma ukuria nigetha njuke ngorwo ni hamwe nao riu ni tondu wa aria matanjui ni ndungatagana kanitha wa Full Gospel na ngacoka riu ningi ngatungata ndi chaplain wa borithi ndemo thigari uguo na giki kinokore njikirite nguo itahano hana no bado ndio muhoroki ni kuri umwe wanyu uramutetera kuu ati Ngai arahonokia nginya thigari na nyakuruka maundu mega. Amen. Thank you muno nitoka kwa makesho. Asante. Mwathani arogoco rwiri rwa kũriũ makĩingĩha nĩ maigagwo magĩigagio rũrĩ rĩu ndiĩ kana nĩ aroinĩrwo njĩtagwo mũtungatĩri wa gathima harĩ ciugo cingenagia cikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai iria ciugaga atĩ ndũkanatirike mũrata ũrĩa warĩ wa thoguo. Mwathani arogoco nguga nĩ kwarĩ mũrata wa baba Ndĩritũ Macharia wetagwo Kĩmani wa Kĩai na rĩrĩa ciaria cio mahurũkire tũgĩtigwo na ndũgũ na mecekice. Mwathani arogoco na rĩu tondũ nĩaramũrwo nĩkĩo ningire gũtungata kũrĩa ndungataga kwa IPCA tondũ nani ngĩamũrwo nĩarũgamire nani ndakiuga ngĩũke ngĩkĩre ũhoro ũyũ wĩira. Ngai ũmwe aramũrathima na mwĩke wega na wakorwo nĩ mũnyinyi na gathĩgĩ ũcio nĩ maitũ. Ngai ndakĩmũrathima. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ atungatĩri aitũ gũtĩĩa maguta na nĩkĩo tũtingĩenda gwaciu tondũ ici to kinya mũmũ ithe wekĩra ngingo nĩ he igongona rĩrutĩirwo nĩ tũrutĩtwo gũtĩĩa ũndũ ũrĩkũ. Mwathani arogoco na twakinya ithuĩ tũkaina ithuĩ kĩremba gĩaku ũtĩo nakĩo to ti kĩndũ warogĩ nakuo ngĩgĩ nakĩo. Mwathani arogoco hau soja hau nĩaroraga mũno na nĩatũtetagĩra na nĩtũmwendete mũno onake ndĩoĩ atĩ tũmwendete. Thengio mũno. Ndakiria ndagĩka igĩrĩ ndĩmwĩrĩire ithano gũkorwo njikarĩte na gũkũ rĩu njetherwo harĩa ngũikara na kũu rĩu ona ithiĩ rĩu na kũu njonaga gĩtĩ wĩra wakwa nĩndaga atĩa nĩndarĩkia niĩ tuma nyumĩte gwatha mwendio toguo ndamwĩra na nyumĩte ikũrorera na ikuru na twĩ hamwe na inyuĩ na tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩrĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe mũgũkorwo menamo. Rũgamagia igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe nĩgetha igongona tũrĩcokerie mũtungatĩri wakwa Mose.
niĩ ndĩ mwega, ngoro yakwa nĩ njega, mũthenya wa Kristo nĩ mwanake amwe wakwa, thutha wa mũndũ atangĩka Hosea ndarora gĩcũrĩ, ndĩ mũhonoku, ndĩ mũthuri, gũkũ nĩkuo mũciĩ, mũndũ aratuĩkire mũthuri Filipu hau, na nĩ gũkena njokete gũkũ thutha kũruta wĩra wa Mwathani, na nĩkuo ngĩciarĩtwo, nĩkuo ndakũrĩire, nĩ gũkena ndĩ mũciĩ, hetwo kanya kau ga gũtwarithia wĩra ũyũ wa my brothers makĩheo wĩra nĩgetha tũtungatage hamwe nao. Tungataga kanitha wa Nairobi Diocese, ametagwo Kikuyu, nĩtwara kũcokeria ngatho ndigathiĩ ndiganĩrwo tondũ ciumia igĩrĩ thiru nĩtũramwĩtĩte kũu Kikuyu mũke tũteithie gwetha cia kũgũra kĩea, nĩguo kĩnanjage mũno gwitũ na huduma tũmagĩre wega mũno na Brother Joseph maitũ makũrĩa mũciĩ, na arĩa angĩ mwatũtũmĩire thĩna mũokire twakenire mũno, na twetĩkia atĩ Mathai gũtũkinyũkithia na gũtũhotithia kwaramia gĩikaro kĩu twendaga kwaramia. Tondũ hĩndĩ ya igongona nĩngwenda tũgĩe na andũ erĩ kana atatũ mwena wa andũ a magongona, nĩngũigua ngĩrirĩria aciari arĩa ene ona njĩra gũkũ Nyahururu kana Nyandarua Diocese, arĩa makĩgetwo ũndũ me haha, arĩa a maithe maitũ mathiĩte, ngũigua ngĩrirĩria kũmahe ndagĩka ithano magayane arĩa atumia atatũ, ngĩtana marĩtwa onakorwo tiuma haha ndĩmwĩta maitũ. Baba maitũ wa mbere nĩwe Miriam, nĩo mambire gũkũ na mũtungatĩri ũrĩa warĩ gũkũ wa mbere biũ, tũkerwo nĩ maitũ Ruth, mũthuri wake wacokire wĩra-inĩ ũcio, na tũgĩe na maitũ Naomi, acio nĩ mena history ya kanitha gũkũ rũgũrũ ruothe, nĩ ũmwe kanitha waciarirwo, nyũmba ĩkũra mathiaga na athuri ao, na hĩndĩ ĩngĩ maugire matũtwaga na ciondo, magĩthiĩ gũkũ ng'ari, nĩmatĩatũgĩreka mũno, tugĩta atĩ ũmwe nĩakuĩtwo na kĩondo, ũcio ũngĩ agakuĩra mũgongo, na tũgĩkĩgora ũcio wakĩrĩ mwega mũno, magere tũthiĩte hau matikũga na ciondo, nĩo mathiaga magũrũ nginya ng'ari biũ, Mungu tumanelete ng'ari ũkũrĩa gwa gathamba, akĩakona tema nĩ makinya marĩo haha. No matana tũgeithia, nĩngwenda kũigua ngĩrĩria atumia othe mũthuri wake nĩ mũtungatĩri na rebo o yothe, nĩ ndikoni, nĩ pastor, nĩ bishop, nĩ archbishop, inyuothe nĩ mũkũrũ na mũthuri wake mũtungatĩri, nĩ kwĩrĩria mũrũgame mũgarũkorwo mũrĩgetha mũkĩire arĩa ithe witũ aya athuri ao mekũheo wĩra, kĩmomĩrĩrio kũgarũka maũtungatĩri-inĩ. Nyaretu nĩguo ũtongoria rĩtwa rĩtũone mabuku mwena ũcio. Kamai inyuothe Bible nĩndĩmuone kana mwĩkuo, mũtumia wothe kana arĩ mũtungatĩri akwa nĩathiagire, maguta macio nĩ watigĩirwo, kamai inyuothe mũtumia Yeah.
gwitũ tondũ gwitũ nĩ na haha rũgongo nĩ ndoka njereirwo na ndinacererwo nĩ kwenda atungatĩri ndacererwo tondũ nĩ ndokire kũgũthwo ndokire gũtamũkio na rũthanju rwĩna ruo kuoguo ndacererwo ng'ombe yakwa nderarĩ ihu njĩtirwo nĩ ciana rũcinĩ cianjĩra mami ng'ombe ĩrĩa ngĩi nĩ yakua na no ndĩrakĩmĩtĩire mandagĩtarĩ negakĩndia mbeca nyingĩ o ta ũrĩa ng'ombe igĩthondekagwo kuoguo rĩrĩa ngĩrirwo ũguo ndakĩigua nĩ ndagũthwo na ti hanini nĩ kũgũthwo biũ tondũ nĩ mori na yuma na ihu hĩndĩ aciara mweri wa ĩrĩ rĩu meciria macio gĩkaharaigĩka ũguo rĩ nĩkĩo ndacererwo no nyuma kwĩharĩria watĩ nĩngũkaga igongona no mũndũ agĩkunywo nĩambaga gũtiririmaga akagĩkunywo mwathani arogocwo tungatĩri mũkĩndeithia na mahoya ĩyo no mbara na nĩ ĩratũbatara o gũkĩgwo tondũ ona to ĩyo nĩ gĩtĩte igĩkuakuaga na gũgakĩgĩa tũmaũndũ ta tũu na Saitani asindwe. Saitani asindwe. Ogo. Nĩguo mũthenya roho ũcio wa Saitani. Mwathani arogocwo. Ndĩmwĩraga kamwĩra ũrĩa ngĩtagwo na nĩ mwakĩrwo nĩ ithuĩ tũhunjĩtie gũkũ. Tuokire gũkũ gũtiarĩ na akũri maingĩ. Twoimaga gwitũ na gũkũ Baimani. Tũgatuĩkanĩria na gũkũ rũriĩ rwĩna gũkũ rwĩtagwo rũriĩ rwa Maina. Tũgathiona kũu kwa Gatĩri nĩguo kanitha wa Sabuloni warĩ na nĩguo twathomaga ũguo kũrerwo atĩ twakuaga ciana nĩo twakuaga nĩahoteaga tondũ anahũthĩra nake wahorirwo kũu Marimane na nĩguo twatũraga nĩ ithuĩ twahutirie kinya Samata ng'ambo ĩyo no ithuĩ twahutirie na twathiaga na magũrũ tũkuĩte ciana na ciondo tondũ kĩondo nĩkĩo kĩkuo na nĩho harĩ irio na maĩ mandũ gwakinya kũndũ tondũ nĩ kũnogire mwambe mũrute mwana mwambe inyuothe mũikarĩria atumia arĩa twarĩkuo Abethi ũyũ na Adela na Teresia ũyũ tũikare thĩ handũ ũguo o mũndũ arute cuba wake tũtambie ciana nĩgetha tũcicokie ng'ong'o na tũkĩhote gũthiĩ rũgendo Mwathani agocwo rĩrĩa ndirikanaga maũndũ mau thomagwo ibuku rĩa Akorinitho Paulo andĩkire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho Ngai atũrutaga rithi-inĩ ũyũ agatũtwara rithi-inĩ ũcio ũngĩ Mwathani arogocwo ũmũthĩ nginya kuma gwakwa thiĩ hau Baimani itendĩte nduthi kana nyumĩra hau rũgongo ũguo nĩ ngari nyonaga ta gwĩ kũraihu mũno tondũ ihinda rĩa rithi nĩrĩakinya atĩa rĩu nĩ ũndũ ũcio Ngai amũteithie atherio nĩ gũgĩũka igongona gũkũ gwitũ nĩndakena tondũ nĩndona nĩ mwĩrutĩire na arĩa othe mahingĩte nĩndĩrona andũ a kanitha wa Kĩanjata gũkũ mũhunjia wa Kĩanjata guoko ũguo ũcio nĩ mũhunjia nĩ wa Kĩanjata na ahingĩte kanitha agoka igongona kuoguo aciriki a Kĩanjata nĩndĩramona na nĩtũĩ makĩrĩ gũkũ ona acio angĩ arĩa mahingire moka igongona ritũ Ngai amwĩke wega na mũririkane ona ithuĩ andũ a Nyahururu mwatuona andũ ta acio nĩ mokĩte ũguo ona kwao gwakĩgĩa maũndũ hau Mwathani arogocwo ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya igongona no nĩkwenda kwaria o ciugo igĩrĩ tu na nĩ Mwathani ũrandeithia gũciuga na nĩ wega gũciugaga twagomana na kĩrĩa atungatĩri mwĩtĩkĩre mũtige gũcũnga nĩ mũcũngĩte kĩrathi andũ aya nĩ mathomire na kũmatwara cukuru nginya kũgĩa ũcio handũ akĩmũthomithĩtie agakinya hau hangĩ no rĩrĩ ciana ici ciathoma atungatĩri nĩ mwaregire gũcikuua ũrĩa mwatũkuaga
nĩ anake anyu atia kũrinũ baba kũrinũ mũtikĩkĩrehe tondũ nĩ anake anyu ĩtĩkĩrai kwarĩria andũ aya na nĩndamũkania ta mũkĩmũkĩraga ciake gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ kĩega tigai gũtinda mũgĩgĩikia mĩtugo mĩũru rĩera-inĩ tigai gũcambia gĩthomo tigai gũthũkĩria gĩthomo ona mũkĩrĩte marahũrĩtwo mbica mũndũ aigage halo denada denade tuwe kani oyo mwana oyo tuwe kani oyo tuwe ni wao make hura bisa make kogwa na make ajoguo magagitå magera-inä igathikuĩrorerwo mũirĩtu woi wanogio nĩ gĩthomo gĩkĩ tiga gũgĩcambithia tiga gwĩka mĩtugo ĩyo wathũkia ciana cia nyina ũmwe tondũ nĩ cia mahatha watũthũkĩria ciana wacoka wathiĩ wahũrwo mbica wanĩka Ngai agwetha na mũrathime na thuri gwĩtĩkĩra kwarĩria andũ aya Nĩndĩrona mothiũ ma andũ akũraihu mokĩte na ngakena nĩ tondũ gũkĩrĩ na riri nĩ ũndũ wa igongona na kũhana ũguo rĩ reke njuge niĩ nĩmakaga nĩngenaga tũkĩheo atungati na nĩmakaga ngakena nake atĩa ngenaga na ngamaka tondũ nĩmenyaga wega atĩrĩrĩ andũ acio mũndũ akĩĩraĩraga nĩ kũneneha areka atĩa no ithe ti kũnyia niĩ njugaga ndĩkwana he mũndũ twaragia nake iyo ngĩmwĩra nĩtũrathiĩ kũhe atungati wĩra makũmananahia ĩrĩa ti kũmananahia nĩ kũmatua atunga ngĩkĩmũria mũtungatĩ na mũtungatĩrwo nũ mũnene rĩu arauga nĩ mũtungati atĩ tondũ nĩwe rĩu niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũkĩheo aruti a wĩra Ngai amateithie ũhoro wa kũmahe hinya wa kũruta wĩra nĩ tondũ nĩ kũnyiha mekũnyiha tondũ marĩa naguo nĩ kira mũndũ wothe kũngĩkorwo nĩ megwathĩkĩra mũtaro ũrĩa matarĩtwo nĩ atungatĩri nĩ njũĩ wega nĩ atare na nĩ merĩtwo kiuma riri nĩ ũũgĩ ũcio ũngĩ kwendekaga ona rĩu Ngai aramũteithia mũno mũno kũhingia ũhoro ũrĩa wothe mwĩrĩtwo nĩgetha na inyuĩ mũhote kwĩra acio tũrerwo mũhote kũrutana nĩ tondũ ciugo ciaugire atĩrĩrĩ mwĩhĩtwa ũrĩa Jesũ ahĩtithirie ahunjia ake nĩ atĩ kĩgongona kĩa Jehova gĩtikanakorwo nĩ magĩkaga atĩa makĩonaga Ngai amũteithie mũno mũno wa ndũkae kũreka wone kĩgongona kĩa Jehova gĩkĩhakwo nĩ gĩko nĩ thũ gũkĩona nĩ tondũ nĩ ũkorio rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruthi Nyambura wa Daudi na gwitũ nĩ Garua na Ngai witũ amũrathime. Amen. Mwathani agũkũra Ndegathi no mwathani mũregarĩ kana nĩ mwega ngoro yakwa nĩ njega na ina thayũ nĩngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ nĩndĩramenya wega atĩ nĩ gũkũgĩa na aruti a wĩra nĩ mekuongerereka amarĩtwa makwa njĩtagwo Naomi wa Joshua kana nyina wa Heneri kana nyina wa Gĩtheri arĩa matanjũĩ nĩngeneire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ toguo mwerwo nĩ Miriam tumĩte haraihu o toguo mwerwo atĩ twakuua ciana na ciondo tũgĩthiĩ kanitha ũyũ umĩte Moimani na nĩkĩo mwĩho ingĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩra wa Ngai wĩruo mũno na mahinyĩrĩria gĩtũmi nĩ wĩra mũndũ akarĩhwo mũcara ngoro ĩkene tũriai Ngai nĩ ũndũ thutha-inĩ no mũkaheo mũcara
Mwathani amũrathime na amwende. Amen. Kwa hiyo wakitokea deacon kama yote kiraji mwana ngorwe na ndio ni mwani oya sekta wako na Nyeri diocese na yuko Wepo na mutumia wake othe makihonoka makiohokere bari nĩ ndarutire gakobia mũtwe Mesheki agĩka atĩ ngĩruta gakobia ũyũ akĩohwo mũrũ wa nyina ngĩruta gakobia gakwa tondũ hĩndĩ wa kũrinwo matirakĩgũraga irembo kĩohwo ũrĩa ũrakuha kĩremba nĩwe ũkũruta kĩ rĩu rĩ mahunjĩrio nderirwo nĩ baba atĩrĩrĩ thiĩ ũgĩre tũkobia twaku twaheana kĩarĩkũ rĩu nĩ ndĩa kuona mwana wakwa Mesheki na Tito na mutumia ũyũ waigwo kĩremba gwakwa hau riko iria nitwamuoheire nĩguo iria hau atũrĩtie maru ũyũ waigwo hau othe mahonokeire gwitũ ithe ti wega ithe tigũkĩigua wega kiugo kĩa mũico ta mũhunjia angĩmarĩria rĩ mũndũ wa mbere kwamũrwo
thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa Ngai arĩ mũthuri wetagwo Saũlũ. Nĩtuo warĩ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũriũ arĩkia gũthiĩ ũguo aheirwo indo cigana, acemanirie na andũ makĩmũnengera tũũri tũtatũ, agĩcemania na angĩ hau mbere makĩmũnengera mĩgate ĩtatũ, agĩcemania na angĩ makĩmũnengera ndibe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe atuo mũtongoria wa kanitha kana wa bũrũri, kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa Samueli wa mbere 10 atĩ indo icio ithatũ nĩcio mũndũ ekaga atĩ. Rĩu mũrata wakwa Meshaki, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũnengerwo indo cigana hamwe na arĩa ũngĩ nginya ithe wa kũi, o mũndũ ekũnengerwo indo cigana. Kĩa mbere nĩ tũũri tũigana, tũrepresentaga kĩ thĩinĩ wa Ngai? Tũũri tũu tũkoragwo tũrũgamĩrĩire ũtonga, atĩ waneo nĩ waneo ũtonga. Warĩkio thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria atĩ mũthĩnjĩri wothe kiugo kĩa Ngai nĩ ahete mũgate. No nĩ atĩrĩrĩ, mũgate ũrũgamagĩrĩra ũho. Wamũrwo wĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ ũtarĩ wa kĩgongona-rĩ, indo icio mũndũ aneagwo ciĩ physical. Arĩa tũthuraga mabunge, makanjora, cibũ, othe maneagwo indo irĩkũ? No nĩ physical. Nawe wamũrwo wĩ mũtungatĩri, nawe ũneagwo spiritual. Mũgate nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũũri nĩ ũtonga wa ũhoro wa Ngai, atĩ harĩa hothe wathiĩ wĩ gĩtonga gĩa kũgayagĩra tũgondu tũngĩ. Indo icio ithatũ nĩcio mũkũneo, nĩgetha rĩu kuma rĩu twambie gũtonga. Na Nyahururu nĩ tweka atĩ? Niĩ ta baba wanyu Meshaki nĩ ndakena tondũ ndamenya kana gakwa nĩ gatũ. Niĩ ndĩrĩaga wega, ndĩnyuaga wega, ndĩkomaga, twĩna gĩkeno mũno na mũtumia wakwa, tũkĩona arĩa manahonokera gwitũ mũciĩ ũmũthĩ nĩ matuo kĩ. Na nĩ njũĩ nĩ mũkenu mũno, na akorwo nginya gĩtaikara harĩa nja. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mwarĩ wa ithe witũ wa Agnes nĩ mũkenu tondũ ũmũthĩ wĩra ũrĩa arutire mĩaka mĩingĩ mĩthiru Ngai nĩoka kũũhũra. Ngai wa muoyo ndakĩmwenda na mũrathi. Rĩtwa makũrĩa matanjũĩ njĩtagwo mũhunjia Sami, gũkũ nĩkuo gwitũ, hunjagia haha Kĩanda hetagwo Destination, nĩho kanitha wakwa rĩ, na ũmũthĩ nĩ tũhingire na andũ othe hau nĩ posti meku. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩkĩre. Hallelujah.
wa mĩtharaba na ndingĩmũhe rĩngĩ rĩtwa tiga rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa kanitha ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩndakena mũno nĩona nĩndacokia ngatho mũno nĩ kuona atĩ na mabako na ũguo maingĩhĩte noguo iragoka kũingĩhĩte na watuĩka ti mũiganu harĩ ũngĩ ũtigarĩte na nĩ ũkwandĩkwo angĩ ũguo. Rĩu ngwenda kwĩra arĩa marandĩkwo ũmũthĩ no anakuwa faso kono juu faso nĩ mũmĩũri marũa marĩa manĩragwo magekĩrũka makĩrwo matwaro wĩra ũrĩa mũnene mũno kũmenyerera faso tondũ ĩkĩũra kambuni ĩrĩa kuaga no kũrĩhera na nĩgũtagĩrwo taragĩrwo kũringana na faso. Amen. Rĩu rĩtwa mũkũrĩo faso ona inyuĩ mũkuĩ ona ithuĩ nĩcio tũkuaga. Mwathani Jesũ arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elija na gwitũ na itu na nĩkuo ndugatagĩra na ti gũtungatĩra ndĩrarutirwo kuo ndĩrerwo uma ũthiĩ na ũgere kũrĩa kũrĩ na ũthiĩ ũmere atĩrĩ na ndĩratwarirwo ndĩronia ũhoro wa nyinyi wothe ndĩrerwo mũinaga ũrĩa mũtoĩ na mũkahoya ũrĩa mũtoĩ na mwacoka mũkehumba nguo iria mũtoĩ ndĩrerwo thiũmerage rĩngĩ. Rĩu rĩ ndĩracoka ndĩratwarwo handũ he mwĩrĩ ũkomete ũguo ndĩrorio atĩrĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ wa mĩtharaba mwĩrĩ nĩ ha. Ndĩrona ndoiga ritho nĩ mwĩrĩ, ndoiga maniũrũ, ndoiga matũ, ndoiga magũrũ. Ndĩrerwo andũ aya othe ũrona na iremba othe nĩ mwĩrĩ ũcio. Rĩu ithuĩ ũmerage acio othe nĩ mwĩrĩ ũmwe. Amen. Rĩu niĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ o ũrĩa wothe mũrĩona ũmwe ndĩrakorire thitĩji ndĩrakorire thitĩji hĩndĩ ndĩrakorire thitĩji agĩũkĩre mũrĩu ngĩtwo nĩ andũ ngĩrũka kwĩ ndĩraruta wĩra mathatũ ũka ũyũ mũkũrinũ wanyu mũrĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ wĩ waku akiuga nĩ wa Karaũ kĩrehe kĩremba kĩu ngĩkĩoya ngĩikia ndoro-inĩ ngĩmwĩra ũthiĩ nĩ andũ a Karaũ atĩrĩrĩ nĩ warutwo nĩ andũ a Naikuru makũhe kĩngĩ na makũhe kĩamo. Andũ a matatũ othe makĩhũra. Amen. Rĩu ona niĩ gũkĩra wacemania na mũndũ mũrio wega waku nĩ wanyahururu wĩ mũrĩu nĩhe kĩremba kĩu ũthiĩ uge nĩ ndakũruta. Amen. Tondũ ndĩrerirwo mwĩrĩ rĩu nĩndĩronirio mwĩrĩ ũyũ no Mwathani Jesũ aromanagĩra. Thank you mũno nĩ ũndũ wa Jesũ gwĩtĩkĩra gũtũhe andũ nĩgetha matũteithie wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩu ingĩkiuga atĩa tiga njugire nĩũranwo na ndĩgatiganwo nĩũranwo Jesũ atokete. Amen. Rĩu nĩ waimba Mwathani arogocwo. Ona acio maroka karibuni. Mũthigari ũmwe nĩarahũrĩirwo mbaara-inĩ kũgũrũ kũrarengwo no kwarengwo naratũhe thibitarĩ. Arĩa angĩ nao rĩrĩa marathire kũmuona maramwĩra atĩrĩrĩ tũthike kũgũrũ gũkũ kana tweterere rĩrĩa ũgakuo thikwo. Akĩhumbĩra mũrĩnjĩti mũrĩga kũndirikania. Rĩu acio nĩo mario rĩu gũthika tũgũthika kana nĩ gũcina tũgũcina. Ndarigĩrĩria humbĩra mũrĩngĩti kwĩrai mbaara-inĩ ona mwarengwo matũ ona matinyo magũrũ. Mwathani amũrathime. Thank you mũno Amirafa. Nĩguo Florence akĩra iturwa cia ũhaki twakinya
Aurito Russia Bishop, kwenda kwa roho ya Bishop wa wiki. Senior Pastor Paul, na kwa Russia Bishop William, akilikuwa. Bwana asifiwe. Amen. Amwaidia kumwomba ni mrema. Ndio. Ndio ndio mama ni Yesu, kwa muda sisi mwana ni kinga kamera ya kwa hiyo ndio kana kuendelea ndio Bwana asifiwe sana. Amen. Nikumwira Maria taira eka muno mukirereiye wira-ini wa mwathani muno kanitha ni wacabire muno Maria koronero kire kanitha iracaba muno niguo kuhorera mucimari guthukia muno riu ningi kuroka cakahora na kwira thukia ithomo wa mundu ngikore muhonoku wa andu ati no maigue tari uranunga Bwana asifiwe sana. No iwe arutia wira thiei mutuike andu ega andu akwe ithomo gikiri muikare wega Bwana asifiwe sana. Na andu aya mamurwo mwathani agoco nindimakaga na ngirutana uhoro uria wi wama muthi mutuike andu ega tigatuike ta Makenzi mutuike andu ega biu andu ehokeku mataracambithia mapastors Bwana asifiwe sana. Na nitomwamura umuthi Bwana asifiwe sana. Nihetwo mandikio ni bishop wakwa tumwamure mutuike atungatiri andu Bwana asifiwe sana. Tiramutua madagitari. Hakuna daktari hapa, hiyo tiramura alimatuika madagitari. Daktari no thimaga mundu kana ngorera urasaba ina 2 times per amen. Hapana, sisi daktari. Daktari no hutagia mundu akamenya kana kansa kana infection abscess Bwana kaniwa Bwana asifiwe sana. Kwa natumia nini nasiake tamukania onwekora andu mareka mutigathie kwira pastor draigua nyondo ino yareti pare eibete die kana ni kansa kana ni abscess sio daktari basi au ni kuinua mikono atuombe. Umesikia? Bwana asifiwe sana. Na nyinyi mtiri madaktari mimi mtiri daktari muhutia kana korera urasaba 2 times per minute. Wako ni muramuro muraigwa yako kwa kwa muraigwa. Bwana asifiwe sana. Muri atukate ni mutireke. Kaibaia tuko kana nyodo ni muibe kana ni kansa yo kana ni abscess kaya marathi ne kamite maudu mega ni hata ni bishop wa neta gope ruwaigwa wa gukania ndu ona go discipline I will call you back yale igwo bona witare kwa adisi na ndore kishamania ngeye marathi. Amen. Na kwa tulikada gihota gugioka kwa tena apology ya Bishop Petro Waigwa kataga derukuru wake kwa kumwamwaga ke kana ke nikorwara na mulimo doke reja bauti modo ke gerwara ke mo kana mukamukora na nebikana ga itega na ni awire ado magaite kamo no magaite muno ni magaite ka Era oyo turutaga omeire omuro otokoyone omenya oae omoro Ngai witũ nĩ mwega tondũ nĩ atuoneire ũndũ mwega mũno tondũ mũndũ kũheo wĩra wa gũtungatĩra Ngai nĩ kĩheo kĩa goro mũno. Ciugo icio cirario nĩ atungatĩri inyuĩ mũroka mũmenye mũgũkorwo mwĩ maabu nĩgetha andũ angĩ marĩthomaga na kĩ we mũndũ akorora rĩu Makenzi nĩ agwetwo haha
tondu akoretwo mundu munene thiini wa kanitha uriku ucio atungatagira na ithui onawe wi munene muno wira-ini wa Ngai wikaga atia maandiko marauga wendo wakitwo kirima iguru handu hena ki hena utheri koguo ũgũtuĩka ũtheri nĩgetha ũkamũrĩkagĩra mũndũ wothe wĩ nduma-inĩ akona harĩa ũtheri weka atia wakanĩire kwaria mũno ndĩtagwo Jeremia Kĩnyanjui kuma itũra rĩa Nairobi no hunjagia itũra rĩtagwo Mwĩhoko na nĩtũratũmĩtwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo Stefano Jeff na Macharia nĩwe bishop witũ wa Nairobi na ndakoretwo akĩigua wega engĩo mũno tondũ atĩraga handũ na mũthuri ũcio wĩtwo Stefano mũngĩthiĩ nake handũ akinyaga mbere yaku ta mathaa merĩ mbere akũragia wĩkũ nĩmwahũrĩire thimũ tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rwai wa Jeremia itaimĩte nyũmba kanjũria Jeremia wega na ndĩgũkũ Rwai ngarigwo kana nĩkũmwĩra ndĩbarangĩũka kana ndĩkĩũka tondũ ekĩo mũno mwarĩkana ũndũ nake ekĩo mũno atakuona atarĩ gũkũ ũkamenya nĩ thĩna mũkorete na mwĩke atĩa mũhoe Ngai nĩgetha Ngai eke atĩa amũhonie na amũhe thayũ thengio mũno mũkĩrathimwo nĩ Ngai mũndũ ũgwĩtwo Joseph Wambire wandendani magĩũka mũkĩmenya rĩu nĩ inyuĩ itũra rĩkĩrĩ maigũrũ nĩgetha mũrekere andũ njĩra ya matu-inĩ Ngai amũrathime na amwĩkĩra Bishop John Kĩndũ Wega inyuothe kanyũmba gaitũ no ndĩbae mwathĩnjũra nĩgũna gũikaikara mwathani arogocwo agĩtũra kwenjĩtagwo Jona na warĩ kwao na gwitũ nĩ kũrĩa Nyeri Diocese itũra kũndũ gwĩtagwo Karatina itũra rĩtagwo rĩa Ndima-inĩ kũu nĩkuo ndungataga nao diocese ciothe tũgetũkana na athuri arĩa tũkoragwo twĩ nao Bishop witũ tũkĩrona gĩkũndũ kũrĩkũ mwathani arogocwo rĩu niĩ ndĩte kĩũngano nĩngoka gũkũ kĩamũrano gĩkĩ na ngeheo ngeithi nĩmwaciamũkĩra taĩgakiuga atĩa Ngai aromũrathima rĩu arutia wĩra rũthũngũ-inĩ rũrĩ Iranyaga nĩ rwa goro mũno tondũ mũtongoria ehokagwo nĩ kĩĩ akehokwo nĩ kĩĩ mũtongoria ehokagwo nĩ andũ akehokwo nũ gũtuĩke mwĩhokeku ũcoke ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ tuĩka mwĩhokeku meciria-inĩ gwĩtigagĩre ki mehia gandĩnahĩtĩnia tuĩka mwĩhokeku kĩ meciria-inĩ ũcoke wĩigĩire rũhanene tondũ tungata ũyũ mũkuona mũkũmũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ kĩugo kĩrĩa kĩerwo andũ maitũ Rũthũ wa kũrĩa Thũbiri auga atĩrĩ andũ meraga makĩamũrwo nĩ kũnenehio mareka atĩa no kũhathoma kũhana nĩ kũnenehio no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũnyihio mũndũ nĩ kũnyihĩkaga atĩa wenda tuĩka mũnene wenda ũtuĩke mũnene twĩnyihie wanĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai ehire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino tiga ũyũ mwathani ũcio wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wĩke atĩa kana wakorwo nĩ kana kakwĩre atĩ maitũ nĩ mũrwaru na ndathomaga kanitha ũyũ no nĩko mũthomaga nako ũkĩra ũthiĩ nyina wa mwana ũrĩkũ ũkĩra ũthiĩ ũkamũhoere kana ũkĩmũhoere o hau ihinda-inĩ rĩu tondũ mwana ũcio we nĩ warorete mwathani arogocwo ũcio ũngĩ cia gwĩtwo nĩ maitũ Miriam nĩ cia goro mũno gĩthomo hemwo nĩ kĩo rĩ gĩkĩ kĩa gũthiĩ gũtigarĩ na kĩ gĩa gũthũkia gĩthomo mwathani arogocwo Thank you, Bishop John.
Tumeidhiwa ni Bishop Sapron. Ndio tutile Bishop Mwanzako akatuidi tutulikiti. Karibu. Haleluya. Amen. Watanjesu arogosho. Amen. Tondu kwario kiugo kimwe na ni mwaheo ngeithi cia Bishop Petro Waigwa. Nikwenda mwiritu wake arugame na iguru tondu e mutumia wakwa mukimemenye. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Gwitũ nĩ gwa kũng'ũ nĩkuo tũhunjagia. Nĩngwenda kwaria kaũndũ kanini nĩ tondũ watungatĩri acio maraheo wĩra. Rĩrĩa ndaheagwo wĩra tiga maũndũ marĩa twaheirwo nĩ atungatĩri, nĩndakorirwo nĩ mũraigua ũtukũ akĩnyinĩra rwĩmbo na to ihinda iraihu nĩndĩrageria practice. Kwĩ namba 199 arugaga makanitha kanitha wa Ngai handũ. Kiugo kĩa namba 5 nĩkĩo thĩinĩ nĩ mũraika kiuga atĩrĩrĩ, gũtongorio nĩ kwĩnyihia na ũhoreri. Mũndũ akĩaria na agĩka-rĩ, maũndũ mothe arumio ũhoreri. Mwathani arogocwo. Thiai ũhoro. Ĩna niĩ ngiuga ũmũthĩ tondũ ndikĩrĩ mũraika rĩu ndĩ mũndũ-rĩ, njuge acio maroka na ũguo-rĩ, na ithuĩ twĩho twĩrutĩre na maũndũ macio-rĩ, githĩ ti wega? Ndathiĩ handũ rĩmwe he bamĩrĩ iria iratũnganaga na nĩ cirendaga nĩmarĩrie mũndũ ũmwe tondũ arĩ mũtũngo akiuga tũgũthiĩ kĩrabu kĩrĩa tũheo tũirio. Ngĩmera atĩrĩrĩ, andũ acio mangĩnyona na mamenye irio no ciage kũrĩka kana taariba ya rũciũ-rĩ ĩgĩkorwo nĩho ĩrĩ atĩ Zaburoni ararĩha. Mwathani arogocwo. Koguo maũndũ mau nĩ mega na ngĩrĩkĩrĩria njuge mũnene wa Bibilia tugaga wetagwo Daudi na nĩwe twaragia ciugo njega ciake ciugaga atĩrĩ, Daudi nyũmba yake nĩtwo ndĩgathama thamaki. Akĩaririe thaburi igĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ, mumunyai mũriũ ndakae kũmũrakarĩra mũthirĩre njĩra. Mwathani agocwo. Wĩra ũyũ nĩ mwega nĩ atĩ twaũtungatĩra tondũ Ngai arĩ haha. Jesu, Daudi aragia ũhoro wa Jesu tondũ nĩwe mũriũ wa Ngai na ithuĩ twĩtĩkĩre atĩ maũndũ maya tũroka na gũkũ mũtikae kũgĩa na guoya tondũ mũngĩgĩa na guoya-rĩ tũkũruta andũ a gũtungata kũ. Mwathani agocwo. Na tondũ haha nĩho tugaga gĩthĩnjĩro. Hĩndĩ ĩyo nĩho hathĩnjagĩrwo mbũri. Rĩu nĩ andũ mathĩnjagwo mangĩheo gĩikaro ũrĩa Ngai ende. Mwathani arogocwo. Mũtigakĩmake, wĩra nĩ mwega. Ngai amũrathime. Bishop, mabishop na mapastors na atumia a kanitha na ungano wothe inyuĩ nĩ mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph, tumĩte kũrĩa Oloitoktok na nĩtũkĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩra mwega, nĩ tondũ Ngai nĩoneire andũ arĩa arenda arute wĩra nao. Niĩ ciugo ciakwa iria ingĩenda kwaria kana kwarĩria acio maraheo wĩra nĩ atĩ o toguo marerwo atĩ mũtiratuo athani kana anene no mũratuo ndungata. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ wega kũmenya ũguo tondũ wĩra wa ũtungati wĩ tofauti na ũnene wa gũkũ thĩ. Ta rĩu ũnene wa gũkũ thĩ mũndũ atuĩka mũnene kuma hau ndũngĩcoka kũmuona hatarĩ appointment. Kuma hau anjagia kũrangĩrwo na ũngĩtuĩka no ugithia arare toro we ndũngĩrara gwaku. No ithuĩ wĩra ũrĩa tũheagwo wĩra wa gũtungatĩra andũ, na waheo wĩra wa gũtungatĩra andũ nĩ atĩ nĩ arĩkũhũrĩra thimũ ũtukũ, rĩngĩ nĩ agũkwĩra nĩ arakwenda na ndũngĩmwĩra ndũgũka. Nĩ arĩkwĩra rĩngĩ nĩ arakũbatara na ndũngĩmwĩra we ũkarĩwe. Koguo nĩ ũhoro wa gũtungatĩra andũ na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩakiuga atĩ twatungatĩra andũ na ngoro theru Ngai nĩagatũhe muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Amen. Ciugo ciakwa nĩngĩenda kũkwĩra mwamatungatĩra mwĩtĩkĩre gũkinyia mĩoyo yao harĩ Ngai nake Ngai nĩakamũhe muoyo. Njoke ndĩmũhe rwĩmbo rugaga atĩ ũtongorio na waheo wĩra nĩ Ngai, turia maru ũhoe Ngai akũhe wĩra ũcio, ũcoke ũthome kiugo kĩa Ngai gĩkũihũre, ndũkanarute wĩra wa Ngai na ũũgĩ wa mwĩrĩ.
muthenya umuthi ni mukuheo wira na mwarikia kuheo kwira pati yaku nawe uthiwire Ngai ni ndaheo wira nawe ngarire wira warikia kuheo wira ucio ni Ngai nawe witike guthoma kiugo kia Ngai nigetha gigutongoragie uria wira uyu kurutwo tondu rutagwo na meciria ma mundu rutagwo na ugi wa mundu no rutagwo na kiugo kia Ngai. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Amen. Nguhetwo ngĩrire mũtumia wakwa anjĩra ndoka ndĩmũgeire mwageithĩka. Amen. Ngĩte gwitũ nĩ kũrĩa Kajiado County nĩkuo tũgĩikaraga na nĩkuo tũkumĩte. Kiwete sana. Eke mũno tũgũkinya wa ngeithi hau nĩkuma mũno igongona na tũrũgame ithuothe twĩna rwĩmbo rũu Jeremia aina kĩbungo kĩu namba 47 people na inyuĩ nĩmaheo mũthikĩre rwĩmbo rũu mũno ona ingĩrigwo citakaine tũikare thĩ ũguo tũrũinĩre twarĩka rwĩmbo rũu rũgĩthira Rabani nĩ ũraheana rũu rũgĩthira ũkorwo rũgĩ haha koguo twakinya kĩrĩko rũgamai mũthikĩre rwĩmbo rũu 47 twĩrĩre athuri na atumia ao atĩ wĩra ũyũ marĩũrutaga meterere mwakarone hau tondũ maroka atĩ tũgathiĩ tondũ mũnarĩa gĩcuta koguo gĩthũkia nĩ gũkĩa gĩkũrĩaga gũkũ nĩ kũruta maũndũ marutaga mũkeruta maita maku watukĩrĩrwo gekwatia tũrone inyuothe wĩra ũyũ tũrutaga Ndetwo Rabani na njuge ndĩ mwega tondũ nĩ honokete na Jesũ na ritũ ndũ mwathani arogocwo. Itanathiĩ na mbere nĩkwenda mũtumia wakwa nĩkuonete gũkũ na ingĩ matimũĩ ũrĩa ũnjĩtĩkagĩria niĩ ngahunjie na ingĩaga nayo mũciĩ ndingĩhunjia. Ũguo nĩkwenda okĩre na tondũ ihinda ndikwenda oke na gũkũ mũno na Ngai wake nĩ njuĩkanĩte tondũ nĩ ndĩmũĩ ere andũ mwathani arogocwo. Amen. Amen. Thank you muno ucio nĩ mũtumia wakwa rĩrĩa ndĩrathiĩ tabeta nĩwe waragĩrĩria na rĩrĩa ndĩrathiĩ kũhunjia no o kũrĩa mũthenya kũhunjia nĩwe ũnjĩtĩkagĩria
ona ngamutiga ihinda inene. Mwathani arogocwo. Ndikwenda kwaria horo wake muno, no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke na kanya gaka ahe. Njokerie kanitha wa ACCC ngatho, especially Nyandarua Diocese, nĩ ũndũ wa gũcagũra atĩ ũmũthĩ ũrĩa ũkwaria kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ ngoretwo nĩ mũhĩrĩgu mũno na kwaria kiugo kĩa Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa maraikarire thĩ marona nĩ kwagĩrĩire na mahoya Roho Mũtheru maramera atĩ nĩ kwagĩrĩire kũrũngia kiugo kĩa Ngai kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndirenda gũte mweke kana gũte ihinda. Jakubu ũngĩkorwo na Bibilia no nyende tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Ũmũthĩ ndĩraria ũhoro wa gũtĩa maguta. Bwana asifiwe. Na tũtanathoma nĩ atĩ gũtĩa maguta nĩ kũrĩ baida yamo, na kwa gũtĩa maguta kũrĩ hathara yamo. Mwathani arogocwo. Ũguo ngwenda Jakubu ũthomere Ndari 12. Ndari 12 kwambĩrĩria 1. Ndari 12 kwambĩrĩria 1. Ndari 12 kwambĩrĩria 1 kũkwĩra arĩa tũgũkinyia. Urega. Na Biblia kĩgana karatathi kuona nĩigana rĩa rĩke na rĩkwĩ ũgatũtukia nĩtũkinya ambĩrĩria 1 nginya mũhari wa 6. Nao Miriamu na Haruni magĩtetera Musa nĩ ũndũ wa mũka ũrĩa ahikĩtie Mũkushi, nĩgũkorwo mũka ũcio ahikĩtie arĩ Mũkushi. Magĩkiuga atĩrĩ, anga-ti-itherũ Jehova akĩaragia ona Musa wiki. Githĩ ona ithuĩ ndatwarĩire, nake Jehova akĩigua ndeto icio. Na rĩ, mũndũ ũcio ti Musa arĩ mũhoreri mũno gũkĩra andũ othe arĩa marĩ gũkũ thĩ guothe. Jehova agĩkĩarĩria Musa na ihenya mena Haruni ona Miriamu materĩgĩrĩire, akĩmera atĩrĩ, inyuĩ atatũ mũke haha hema-inĩ ya gũtũnganwo. Magĩgĩthiĩ ho, nake Jehova agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Haruni na Miriamu. Nao erĩ magĩthiathia harĩ we, agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa rĩ ũrĩa ngũmwĩra. Angĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro na ndĩmwarĩrie na kĩroto. Mwathani Yesu arogocwo. Nimeona kuna watu wengi ambao hawaelewi lugha ya Kikuyu, kwa hivyo nimeona ni vyema tuwe na kalimani. Karibu brother, sitakupa nafasi ya ujumbe sababu umetoa ushuhuda. Nilikuwa nimesalimiana. Asante, lakini naomba Roho Mtakatifu tuelezane na wewe pamoja. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, neno lake Mungu limetueleza hivi atĩ Haruni na Miriam andũ acio nĩ mũmoĩ na nĩ mũĩ historia yao wega. Hawa watu tunawaelewa na tunaelewa historia yao. Kiugo kĩa Ngai kĩratũmenyithia atĩ gatagatĩ ka bamĩrĩ ya Musa, neno lake Mungu linatufahamisha ya kwamba kuhusu familia ya Musa, ati Musa ndio wale munini thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Musa alikuwa yeye ndiye mdogo kwa hiyo familia, na Haruni alikuwa mkubwa Miriam, na Haruni ndiye tena alikuwa mkubwa kuliko Miriam, na Miriam ndio wale Musa, na Miriam yeye ndiye alikuwa amelea Musa. Ikaona ida ni moya bendelea Musa asialiwa. Bila kupoteza wakati mwaelewa ya kwamba Musa alipozaliwa, katika kitabu cha Kutoka 3 yasema hivi, Musa asialiwa hendelea. Musa alizaliwa wakati hendelea mulamaki wa Misri wakati mfalme wa Misri Firauni alikuwa ameagiza ya kwamba vijana wauawe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nake hendelea Musa alilia miezi 3
na wakati Musa alimalizia miezi 3, Biblia inapiga kulina kunyumba nene. Biblia inasema ya kwamba akaanza kulia akiwa pale nyumbani. Na kwa kulikuwa neno wano, na kwa sababu amri ilikuwa imetolewa, atikana moja akaegasiao, akasialito kwa kwamba kijana yeyote aliyekuwa amezaliwa, kwa kijana yeyote ambaye alikuwa amezaliwa mwanaume, atekoragwo, ya kwamba auawe. Musa nina wa Musa mama yake Musa makionekana katika kamoro atige kwa wakaangalia na kuona ya kwamba huyo kijana alikuwa mzuri sana. Makigaja ukala okole mwetu wanakuwa ni alito tuko wale hadi kitatu. Watoto wao walikuwa wanalia wakiwa hata miezi 3. Noko kupita kwa waini. Lakini hao wetu wanalia jioni. Mwadani ya roho. Amen. Kwa watoto ambao niko na maana nimepewa watoto. Wiki ya kwanza, ya pili na ya tatu usipata usingizi. Lakini hao watoto wa Hibrania neno linaniambia ya kwamba alilia kabisa mpaka alipofikisha miezi. Sitaki ninene kuhusu kilio cha Hibrania. Hiyo ni somo lingine, lakini sasa tunanena kuhusu mafuta. Bwana asifiwe. Yule mtoto akashukuliwa na akapelekwa pale kando ya bahari. Na usiku na mchana akaishi kando ya bahari. Na yule askari aliyeangalia huyu mtoto asiterewe mabaya, alikuwa ni dada yake Miriam. Ni Miriam dada yake. Bwana asifiwe. Neno lake Mungu nasema hivi. Miriam alikuwa na nguo anajua pale. Na wakati wa baridi tena anasumbuliwa na baridi. Na wakati mwingine anaondoka pale jioni kukiwa na giza. Na ni msichana, mtoto wa msichana. Hebu angalieni kazi ambayo Miriam alikuwa anafanya. Angalieni kazi ambayo Miriam alikuwa anatenda. Bwana na asifiwe. Mahali tumesoma tumesikia hivi. Haloni na Miriam wakaanza kunena mabaya kuhusu Musa. Jina la Bwana liinuliwe. Wakati walikuwa wanasemezana juu ya Musa, neno lake Mungu likasema wazi. Naye Mungu akasikia. Na akashuka. Ukitaka Mungu asikie. Na asimamishe shughuli zote anazofanya mbinguni. Haleluya. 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 Tuweka Harun na Miriam. Wewe jifanye Harun na Miriam. Kama unataka Mungu asimamishe shughuli kule mbinguni, ashuke hapa duniani. Akuje. Maana hayo maneno yalisikia wazi. Mstari wa 7 neno lake Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu, wakati Mungu alishuka akawaita watu 3. Akaeleza Miriam, tukutane pale katika malango ya hema. Haloni. Tukutane pale katika malango ya hema ya makutano. Na wewe Musa nifuate usikie kile nitakachowaambia. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Miriam wakaenda pale katika malango ya hema ya makutano. Wakasikiza Yehova Mungu akinena. Yehova Mungu akamwambia hivi, kama kuna mtu miongoni mwenu ninayezungumza naye, ninaweza kunena juu ya ndoto, kupitia ndoto ama kwa maono. Lakini huyu mzee anaitwa Musa. Huyu mtu aliyemwagiliwa mafuta anaitwa Musa. Situmani. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe.
kwake Musa mimi situmani. Tunanena ana kwa ana. Neno linanena hivi. Na hamwezi kuona haya kunena juu ya Musa, kanisa la Kristo. Hapo ndipo tupo, ya kwamba leo tuna watu ambaye watawekelewa mikono siku ya leo. Ni kuna watu ambao wanateuliwa, tulikuwa tunaishi pamoja na wao. Wengine ndio walikuwa wanaenda kutupikia, wao ndio tulikuwa tunatuma hapa na pale, lakini Mungu akawachagua. Jina lake Yesu. Mungu akawatoa kwenu, na ndio hawa sasa wako mbele zetu. Watawekelewa mikono na wamwagiliwe mafuta ya Mungu. Lakini kwa sababu kesho mimi ni Harun, especially deacons, hasa shemazi, elders, akanira, wazee wa kanisa, Julius, tukanyita adomatane aikeia mafuta. Tunashikamana na wale ambao hawajamwagiliwa mafuta. Tunaketi mahali, kama kuna keki tunakula pamoja, na soda tunateremsha pamoja. Tunanena mabaya kuhusu waliomwagiliwa mafuta wa Mungu. Wakati maneno haya yalinenwa, Mungu akayasikia. Shughuli zote za mbinguni zikasimamishwa. Wakaelezwa kuna kitu kinatendeka Bishop. Na mimi nikiwa Mungu nimeyasikia. Sitaki nisikie mengine tena. Wacha nisikize habari hii. Akasikia Harun akieleza Miriam. Unaona kama mke wa mchungaji aliwaje? Mke wa Bishop anakaaje? Na Mungu watu wanasikiza haya mambo. Huyo ni mtu. Alikosa mwingine wa kuchagua. Maredio yote ya mbinguni inafungwa. Yaani redio zote za mbinguni zinafungwa. Mungu asikize hayo maneno. Bwana asifiwe. Redio zote zinafungwa. Ukitaka redio zote za Mungu zifungwe. Wenda redio shangai hingo. Za kusaidia mafuta ya Mungu. Aterelia kuhalelia mafuta magari. Na ikima akisikia taarifa yote. Na aigwa ndombe redio yote. Vile hivyo. Vile hivyo. Ogua kori. Ekahodoke. Hafai jambo lingine. Adaitu. Anaamurisha mbingu. Akaitu kaliwe. Anakareza mbingu shuka. Akaingia ninyo walio. Anaingia juu ya wingu. Akaroka. Akateremka. Anateremka kabisa. Anawaeleza mambo mliokuwa mnazungumza. Si malaika amenifikishia. Hata si Roho Mtakatifu ameniletea. Hata si mambo ya kusikia nimesikia. Mimi mwenyewe nimesikia na masikio yangu. Na ndipo nimekuja. Hallelujah. Amen. Teai maguta. Heshimuni mafuta. Teai maguta. Heshimuni mafuta. Mundu wala mwigirira moko. Kila mmoja aliyewekelewa mikono. Onako wewe ni unasikia mesiria mafuta leo mwagirirwa ile uthie na ube. Hata kama pengine wewe kwa mawazo yako ulifikiria kwamba wewe ndiye ulikuwa unastahili kwenda mbele. Heshimu mafuta. Bwana asifiwe. Mafuta ni maoteo. Mafuta ni ya kuheshimiwa. Mafuta ni maoteo. Mafuta ni ya kuheshimiwa. Atendelea gai haikorokire. Wakati Mungu aliteremka, akiabelia judgment, akaanza hukumu. Alikia huduma yake. Baada ya huduma yake, akasema hivi. Wewe Miriamu, maana umeingia katika kongamano la kunena mabaya kuhusu mafuta. Hukumu yangu ni hii. Kuanzia sasa upate ukoma. Oh, hallelujah. Amen. Jina la Bwana liinuliwe. Yeye anayeinukia mafuta ya Mungu. Ukoma wa Mungu
juu yake. Wakati maneno haya yalifikia Miriamu, Haroni akatazama. Haleluya. Amen. Akaangalia. Akaangalia na kuona mwili wote wa Miriamu si kama jinsi alivyokuwa. Alikuwa. Sijui kama mnaelewa ukoma ni nini, ni kusema nini. Wakati tulikuwa tunasoma shuleni, kuna mzee alikuwa anaitwa Modhoi Wakafuria. Muthuri ucio ari murwaru mango. Mzee huyu alikuwa ana ugonjwa wa ukoma. Ni ungemukoina cia ithano mothe. Ungempata leo na vidole vitano. No wikinya thiko ithano kwa aina ithatu. Baada ya siku 3 unakuta ya kwamba ako na vidole 3. Zilikuwa zinaendelea kukatika. Hebu fikirieni kuhusu huyu mama aliyezaliwa mlemavu. Kwa sababu ya ulimi akabadilika akawa kanisa la Kristo. Leo hatutapata ukoma unaonekana, lakini ni hivi, unaenda lakini unaona jambo linakutokezea, lakini ni pale ulinena. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Yani mmoja okile kwa mmoja. Kwani mhubiri ulikuja nimekuja kuwaelezea kwamba tuyaheshimu. Maana kila mmoja ambaye anaheshimu mafuta ya Mungu, Mungu huyu anamuinua. Kuna mwingine pia amenakiliwa ya kwamba hakuheshimu mafuta. Katika kitabu cha Wafalme Wafalme wa kwanza 13. Mwathani arogocwo. Amen. Mwari wa kana no kana. Mstari wa 4, 5 na 6. First Kings chapter number 13. Mundu ucio wa Ngai aririe kigongona-inĩ kĩu kĩarĩ o kũu Betheli na mũgambo mũnene-rĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiugaga atĩrĩ, mũnyitei. Nakuo guoko kũu gwake amũtambũrũkĩirie gũkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Ona kĩo kĩgongona kĩu gĩgĩatũkanga, naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ kĩu, o ta ũrĩa kĩmenyithia gĩatariĩ kĩu kĩonanĩtio na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Nake mũthamaki agĩcokia akĩĩra mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, ta thaithĩra Jehova Ngai waku, njĩtĩkĩrĩke nĩwe, na ũhoere nĩguo guoko gwakwa kũnjokerere. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩthaitha Jehova, nakuo guoko kwa mũthamaki gũkĩmũcokerera gũgĩcoka gũtuĩka o ta ũrĩa gwatariĩ mbere ĩyo. Na Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Neno lake Mungu limetueleza kwamba kuna mtu aliyemwagiliwa mafuta na Mungu, aliyetumwa Betheli ili apeleke ujumbe ambao haukuwa ni wa kufurahisha watu wa Betheli, hao ambao wanawekewa mikono siku ya leo. Si kwamba watahubiri neno ambalo litakufurahisha kila wakati, hata wakati tunahubiri si mpaka tuhubiri tu mahubiri ambayo yanafurahisha watu. Amen. Ujumbe ukaletwa katika Betheli, katika madhabahu ya Betheli. Neno lake Mungu likatueleza hatari iliyotokezea wakati ule ni kwa sababu mfalme alikuwa katika ile hekalu, na wakati mtumishi wa Mungu alipewa nafasi ya kunena, na yule ambaye alipewa nafasi na yule alikuwa anaongoza. Hapa ninaona tuko na mgeni, na bila kupoteza wakati, wacha
atupe nafasi asalimie na tuione Ngai arenda na atuambie ni nini Mungu anataka. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo ijapokuwa hatuna nafasi, hakunena mambo ambayo yangefurahisha wale watu wa ile madhabahu, na hayo mambo yakamkera mfalme. Mfalme akawa na kasiriko ambalo lilikuwa kubwa. Kabla hajasema mbarikiwe tutaonana tena. Haleluya. Amen. Akiwa mwenitei, mfalme akasema chikeni yeye. Naamini mwanamke alitoa oda. Wewe unajua kwamba mfalme akitoa amri Yohana akiwa alitoa oda. Ni hau. Anapodia tena mama. Kabla askari kusimama, na ndio kama tunamwona tuko na askari hapa. Na ndio yeye kuoeka. Na anajua ya kwamba amri ikitolewa fanya. Hauna watoto aliye. Bwana asifiwe. Amen. Hadi mundu amaweka unafanya kwanza. Anapoka urejea tunafanya. Kama kuna maswali utakuja kuulize baadaye. Huyo atapokia kwa kiwa. Mnita. Huyo akanyosha mkono na akasema mkamate. Biblia ikisema Biblia zingine zinasema hivi. Na kwa wake ukioja. Mkono wake ukakauka. Ukioja. Ukapooza. Ukiazokia usoko yako. Mkono haikurudi jinsi ilivyokuwa. Kuna makundi mkomao. Kuna watu ambaye mikono itapooza. Kwa sababu ya kuwanyoshea vidole waliomwagiliwa mafuta wa Mungu. Bwana asifiwe. Bado mwanipenda. Wale ambao hawajamwagiliwa mafuta ni wangapi? Ndio wengi. Mahubiri ambayo ninahubiri siku ya leo ninaelekeza kwa watu waliomwagiliwa mafuta. Sihubiri mahubiri ambao pengine itawafurahisha ama mtaipenda. Lakini ninahubiri neno lake Mungu la kuwaonya. Kuna wengine wamepooza mikono hata ukifanya kazi haiwezi kunawiri. Bwana asifiwe. Ninaanza biashara. Na neno la Mungu linasema Mungu bariki kazi yako. Mimi sijui nini huenda Hosea. Nikianza biashara. Lakini neno linasema Mungu bariki kazi ya mikono yetu. Mkono wako ulikaushwa wakati mliketi pamoja na Haruni, ukanena kuhusu mafuta ya Mungu vibaya. Hapo ndio ulianza kupooza na haukurudi kutambua ya kwamba mkono yako imekaushwa kwa sababu ya kunena mabaya. Lakini kwa sababu ya huyu mfalme aliye katika Wafalme wa Kwanza 15 alijua hivi mkono wake umekaushwa. Kuna wakati mtu anataka baada ya miaka mingi ndipo utakuja kugundua kwamba mkono wako ulikaushwa. Amen. Hallelujah. Amen. Mfalme akawa na bahati. Alitambua haraka ya kwamba mkono wake umepooza. Kuna mtu ambaye atapooza leo. Atakuja kugundua ya kwamba alipooza baada. Amen. Wacha tuyaheshimu mafuta. Heshimu mafuta. Mwanaze jirani, heshimu mafuta. Hata mlio kule hemani, eleza mwenzako heshimu mafuta. Amen. Amen. Mafuta yaheshimiwe. Mtu ambaye heshimu mafuta ni mtu ambaye kila mara ni mtu wa mikosi.
akiweka biashara ya duka, watu wa Brodi watakuja kuchukua mikate yao kwa sababu ime-expire, date imepita. Amen. Lakini ukiheshimu mafuta ya Mungu, amen, unapoheshimu mafuta ya Mungu, utakuwa kama mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha akaishi akiheshimu mafuta ya Mungu. Mahali popote alienda katika Wafalme wa Pili, mahali Elisha walienda pamoja na Elija, maana aliheshimu mafuta ilikuwa juu ya Elija. Hata alipowekwa baridi, anaelezwa kwamba mtumishi wako ataenda, lakini kwa sababu aliheshimu mafuta. Amen. Maana aliheshimu mafuta ya Mungu. Alikuwa anaeleza waliomweleza, wachaneni nami, hata nami ninaelewa ya kwamba naenda. Mpaka wakati walifika Yeriko, wanasifiwa, akaenda mpaka Yeriko, andamana na mafuta mpaka Yeriko. Walipofika Yeriko, ndio Elija akaanza kumwelezea hivi, mnajua kwamba ninaenda. Lakini kwa sababu hiyo hadithi yote Elisha alikuwa ameelezewa na wengine, lakini Elija alikuwa hajamweleza. Hata nasi kuna mambo mengi tunaelezewa na watu. Amen. Wewe ni ndiko, andamana na Elija mpaka ufike Yeriko. Fuataneni na Elija mpaka ufike Yeriko. Utakapofika Yeriko, ndipo Elija akauliza, wewe, maana mimi ninaenda, unataka nikuashie nini? Akiwa na mawazo yaliyo safi ya Mungu, akasema hivi, kama utaenda, niachie nguvu ambayo mimi huona ukiwa naye mara mbili. Kuheshimu mafuta. Na kuheshimu mafuta, hata mifupa yako ikiwa imekufa, haleluya, amen, bado yako na nguvu. Elisha akiwa amekufa kwa sababu alikuwa na mafuta ya Elija. Biblia inaeleza hivi, watu siku moja walikuwa wanaenda kumzika mtu, na walipoona adui karibu wawafikie, wakachukua maiti na kuitupa. Walipotupa ile maiti, iliangukia mwili wa mtu aliyeishi akiwa ameheshimu mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kama kanisa wa Ngai toketea mafuta. Ni vyema kanisa lake Bwana tuyaheshimu mafuta. Ati maende mamoto kuite. Mifupa ya mtu ambaye amekufa. Moto kuite biona kwa mama hii. Yeye amekufa na mifupa imekauka. Kwa dunia tena mafuta. Lakini kwa sababu aliishi kuyaheshimu mafuta. Oh haleluya. Amen. Ati dunia tena mafuta. Aliishi kuyaheshimu mafuta. Maende make mauti akiba yakalioka. Mifupa yake ikiguza aliyekufa. Ukiheshimu mafuta ya Mungu, unapoheshimu mafuta ya Mungu, kuna biashara zilizokufa na hata hujamwagiliwa mafuta, na kuna biashara zimekufa. Oh haleluya, amen. Utaenda na kuzinenea na biashara zilikuwa zinadidimia, lakini kwa sababu umeheshimu mafuta ya Mungu, mama yako unajua kuja neno moja, dada, si ni heri tuite Yakufu,
Ni heri tuite Meshach ni pastor. Hallelujah. Amen. Lakini kwa sababu umeheshimu mafuta ya Mungu, ukisimama pale unasema biashara hii haijakufa kama mifupa hiyo tupo kwenye mwili wa Elisha. Asifiwe. Tutaheshimu mafuta. Hallelujah. Amen. Tutaheshimu mafuta. Wakati tutapata nafasi ya semina, tutanena kuhusu kuyaheshimu mafuta. Hapa tu ni utangulizi tumefanya. Maana nimefanya research na kuona ya kwamba kuna shida nyingi inatokea kwa kutoheshimu mafuta. Ninataka niangalie dada hawa ambao bwana zao wanateuliwa siku ya leo. Mjue hili. Kuna wimbo wa Roho Mtakatifu tunaimba na kusema hivi. Wakati huo ndio mlifikwa baraka na laana. Mkitaka kutajirika mtatajirika, mkitaka umaskini utawapata. Anasifiwa. Meshach atakuwa anachukua pesa zake mama Wailera. Ndi ana bahati kwa sababu yeye halei kama sisi. Mimi huchukua pengine zile ambazo zimeandaliwa kwenda kulipa karo. Nikikumbuka nimeenda maombi ama mahala pengine. Mama ananiuliza ulichukua zote? Ninamwambia kwamba nilishukua kwa sababu hakukuwa na zingine. Na ni mpaka nikaenda huduma. Anasifiwe. Kazi hii ni kumsabii. Ndio unaingia kwenye kazi. Kuna wakati utakuwa kama mfuko haina kitu. Ama pengine ni kwa furisa ya simu. Ninyi mnakuwa marafiki na furisa. Anasifiwe. Neno ambalo nataka niwaeleze dada hawa ambao wanazao wanatawazwa siku ya leo. Johana leo nimesoma vitabu mingi sana, nimesoma 3. Sijasoma vitabu mingi, leo nimesoma tu 3. Siku ya leo ndio nimesoma vitabu vingi sana. Huwa ninasoma moja. Lakini Roho wa Mungu leo anataka tuyasome 3. Anataka tusome vitabu 3. Yohana 13. Yohana 13 verses 3 mstari wa 3, 4 and 5 na 4 na 5. Nene ya maili mwoko. Mweno shoke wa utio nikamatwalithia na nitotea makuta. Nimewapeleka katika sehemu ya kuwaheshimisha, sasa ni kutawazwa. Mwathani arogocu. Amina. Soma. Agĩũkĩra akiuma metha-inĩ akĩiga nguo ciake iria cia igũrũ thĩ, akĩoha gĩtambaya gĩa kwĩgiria agĩkĩoha njohero, agĩcoka agĩkĩra mbakũri maĩ, akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagiragia. Mwathani arogocwo. Gĩtambaya kĩu eyohete. Bwana asifiwe. Leo haunahitwo Nehemia. Nehemia hapo ni mahali petu. Neno linasema hivi. Yesu akainuka kutoka kwa meza. Tuliishi kwenye meza. Sisi ndio tulikuwa tunaletewa. Lakini wakati umewadia wa kuinuka kutoka kwa meza, Yesu akainuka. Akaondoka kwenye meza. Wachungaji mtainuka.
imefika wakati wa kusimama. Neno lake Mungu limesema hivi. Kimetuambia kwamba kitambaa chake, inasema ya kwamba tauli yake akajifunga. Wakati unatumia kitambaa chako, ni wakati unatumia hela zako, wakati unatumia mali yako, ni wakati unatumia utajiri wako. Yesu akatumia utajiri aliyokuwa nao, akatoa kanzu ya juu akaweka chini. Nataka niwaambie kwamba mavazi yote ambao wanatuzuia tusifanye kazi ya Mungu, Yesu akatoa. Wachungaji ni kufua nguo zote ambazo zinaweza kuwa kizuizi usifanye kazi ya Mungu. Aidha ni nguo ambayo huwezi kuweka chini. Wakati nilitawazwa, nikaweka nguo ya harusi chini. Wanasifiwe. Nikasema sasa kuwa tayari uondoke mpaka Taveta. Nikijihizi ama nikusikiza hata miaka yangu, ni miaka ambayo mchungaji angependa akae karibu na mke wake. Nguo ya kukaa na mama Nyaga kuanzia Monday mpaka Sunday nikaifua. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kama kuna mchungaji ambaye anatawazwa leo na anajua ya kwamba kuna mavazi ambayo hawezi kuweka chini mambo ya nyumbani chini, ili aende akamlilie Mungu kwa sababu ya kanisa. Akibisha kuningeomba ya kwamba ainue mkono tu aombe nafasi ya jiondoe. Aondoke. Yesu akatoa vazi lake la juu na kitambaa alichokiheshimu sana, akajifika kwenye kiuno, akachukua beseni, akaanza kuwanawisha miguu. Kuna mtu ambaye huwa ninachangaa habari yake. Ni Mungu yona hiyo ndio. Kama wadutu. Atukateli amwale twena haha. Wachungaji wengine tulio na mahali hapa. Tukikikia toa kama watu zalimo tukateli. Hatuwezi fikia kiwango cha kama wadutu na si mchungaji. Hatuwezi onakoro wako tunaiko kike. Hata Mungu wangu na hauna uchafu mwingi. Atikile udhabi okoro. Nisema ya kwamba unioshe mguu. Kuigwata idha wako yora iwata. Baba kwa hii utajizi namna gani? Wala ya baba. Amen. Yesu akivuka kiwango ya telele, akaanguka kiwango cha kama wadutu, akaanza kuwaosha miguu. Sisemi ya kwamba tunawisha miguu. Kuosha miguu ni hii. Unaposikia kwamba ndugu au dada anakuhitaji, hasa wachungaji, especially deacons, machemazi, mkerana na jina Idratani, unaelezana na mama wa Idra. Kuna ndugu ambaye anatuhitaji. Wacha twende. Hakuna jambo mambo mengine kwa sababu ninyi sio Mungu hamtaweza. Amen. No appearance yani, lakini kuonekana kwenu kunyenyekea ambao mtanyenyekea. Yesu baada ya kuosha mitume miguu alipugua. Hallelujah. Amen. Alipugua. Hata nanyi mkinyenyekea hamtapungua, lakini kutakuwa na nafasi ya kuheshimu mafuta. Lakini watu wengi wanataka tu mafuta iheshimiwe, na mtu anaanza kusema na base kubwa ya wachungaji. Unajua, I'm Pastor Dr. Reverend.
Mimi ndio mchungaji Reverend Doctor. Leo kaolukano kuandika sauti kana ili utambulike. Bwana asifiwe. Not kwa kweli. Lakini si hivyo. Wana wewe kila goradia waiwa kaolukano kana shigagai kwa kajita. Ukisikia jambo ambalo linawahusu wapendwa wa Mungu unalishika. Mundu alete wate tenga ina haki hapa. Huyo mtu ataishi kuheshimu Mungu na kuheshimu mafuta. Gele tenga wewe ha. Nikimalizia wimbo ulio hapa. Right hele kibisho niko kati ya mono. Kuna Nyinanya labda sigara kwa hiyo wewe. Mama Nyaga anaelewa kuna Nyinanya wana ikulu ndo. Mama Nyaga kutoka. Nyinanya wana ikulu 244 ya Mungu. 244 wimbo wa Roho Mtakatifu. Weda toine tikalele 244 tutaimba halafu sasa niketi. Ndio hapa.